Ni kifugo kia mugwanje mwe mugwanja karigia na 922 Lydia Mukami namba yake rigite na 922 niwe muhotani witwa ikirekari ya mbere wa ciringi ngiri magana matatu ni thiini wa ikirekari ri na riu riri twaingira thiini wa ria Kayu karo riri tugukorwo twira muhotani ungi witwa wa keri na uguo no kugeria menyeka waku kwitukira 570 31 31 thiini wa studio rucini ruru wa umuthe twina mweshimiwa Edwin Mwangi kuma kuria mwena wa Murang'a kuria Gitugi ni MC wa Gitugi tugukorwo tugigicira meri matatu megemainie na utongoria mweshimiwa Karairi wa Wambui nake ni wa kuma kuria Rware ni county ri nyitiririo nene kwa hinda riri na ni tugukorwo tukiaria meri matatu megemainie na uria kuragithie na mbere na no ugitwaririe nigetha tumenye nawe woni waku ni uriko iguru ri uria maundu marathie na mbere kuria bunge cia county ona thiini wa thirikari nene ndaigua ha mateta maikio ati andu aitu no mucie maronio no kubutwo marabutwo mawira na rigijie hau na nigetha tugitire ndiramenya kana ndeto ino ni mukinyeire no ni ndeto tugukorwo tugiko thuthuria baranginyo na nigetha ugikigwa yakayo ugakimenya gikwegire ni nome karibuni sana. Asante. Wega ni toru agukinya kwina maundu maingi muno makiria ndio kana matha maria twina muno tugukorwo tugiotha kugomania no mbere nene muhesh Edwin wambe ugeithie mwirori na tumenye Gitugi kana ni muhetwo kimera. Okay. Thengio ni kuhe mweke uyu bwana Maina na ningi ni ngwenda kwira Ngai ni thengio ni gutwe kaida kangita gaka tondu togia mundu ukire no ne muthenya ungi kirathimo kia Ngai tondu ni umutohonokia ni ngucoka ningi ngeithia andu akuria Gitugi muno makinya mbina family yakwa kuria ndakiuma kuri mutumia kwa Joyce na ciana ciakwa hamwe cukuru no ngi nake akiri mucie atere guthi University Watson na njoke ngeithie mundu wothe kuria Gitugi kuria ngiumite tondu kuu Gitugi no thayo muingi muno na ni ngwira andu a Gitugi ni thengio ni tondu wa higwa majagurire ni monete maundu matureka hamwe na inyui mwena wiki development turacika ku ni ngwari horo wacio kahinda gagiuka no ni ngwenda kumura muige thayo na momakire muhoke Ngai kimera ni kiga Gitugi tondu kwina mboco ni tuhandite mboco kwina mbembe riu ng'aragu irathi tumingatite tondu Ngai ni atuhete wega wake ugo andu a Gitugi murathimwo muno ndi mwakirishe na ni ngwaria maundu maria mamuigie na Ngai ni akumurathima asanteni. Thank you. Mwashikaraidi kurwo atia kuria Rware Njuge Rware ni kwega na ndokire kuhingurira tene ni ukioi inyiri no ga thabari na Ngai ni agika wega ni agituika wa kuhe thabari njega na ndagikinya nigetha twaranirie wa mbere nyambe ngeithie muthikiriria wa Kameme o hari ari bururi-ini na nginya thi wa itonga cia Kenya njoke muno makiria ngeithie mbeu njithi ya kuria Nyeri tondu kiria thukumaga ni undu wa gukorwo ngimarutira wira na ngamacokeria ngatho muno makiria ni unyitaniri wao na ngiuka no ndakirwo ngugeithie muno ni mundu gwitwo Njari Bemba anjira ni murata waku ari kuria Nyeri na ni araruta wira mwega wa kunyitirira andu kuria mashinani na oho ngicoke ngire family yako ni njino manjirorera ni ndakinya wega ndi guku gwa Kameme tugukionaga ndacokoroka kabisa. Thank you. Lo thaici nitwira gutanga family muno ni wega mundu yari ngirathi no ngethetia definition na mundu reti ciringi milioni magana mana maikumi na 3 na kirwo ni arendwo milioni imwe ya birthday oro mweri he mwana na ciana 3 trogiri atiriri ndira makoragwo na thina ni athuri tondu nginya ria tuthiite mathiko ma mutimia etumenya ni makwambirira na marike no ria tuthiite mathiko ma thuri especially tonga mathiko ni makinyaga handu makagia mugagayo na nikio tureriria athuri mundu ni wega akanirira na akarehe andu mucii ona kana na athuri metikire ciana ciothe ona akorwo wi muiru kana karehe kamuchaina ni gaku getikira tene nigetha tuguthika twaguthikana gitio tondu maundu mano maragituhinyiriria ta athuri no ni njui no guthi kwagirite mundu na kanyamu na kana ni gaku rora twana ona akao ni kamuchaina itegwadira tondu auga atiriri ano wakwanyu gutiri mundu thuire kurithia ngombe nji mauti magaga tucokererie mwero uyu tutigage kurubio ringi ba no no ega andu maikome responsible na andu magikorwo na uigiririki wa maundu ningi na watumia matia kuforaga thuri na njira riu mundu gwitia milioni magana mana maikumi na 3 cia kurera ciana 3
ona ndu ko biashara Njuru no go ka biashara mundu ko na wira tuindo ko riu tungitigana ria ngina magana meri koguo ndeto ekirora to ekire igoti-ini to tukimenya maundu megũikara kuria Murang'a nakuo ni kwambia gwakia ndogo tutirigite kuigua njikaikanio na kuria Murang'a mwecimiwa tiramenya niki na riu rendo barogire riu meguka gwikarira giti kuria thiini wa bunge koguo menye ni muko mukiongerereka inde tari show riu kwina mwecimiwa urambire kwirwo ahuruke akomakome niki kirathie na mbere turamera atiriri kambe become ni moke nimeguka Michojo wacha kuja atiriri reke twambe tuge atiriri Murang'a twirete thayo ukindora uguo ni ndi mundu wa bara aca ungirora gavana itu ni mundu wa bara aca ithuĩ twirete thayo thiini wa Murang'a no naguo gutuika mundu ni muhonoko na kuhokere mbari tugutuika ni kirimu hakiri ti njohe ona kore tutiohetwo ki hakiri tondu he kindu gitagwo rule of law kana horo wa watho na tondu tondame hare ororete ri kwena issue itakwenda kwaria muno horo wayo tondu bunge ni twahitukirie he kiama gitagwo he kamiti na mwecimwa nioi he kamiti itagwo ya powers and privilege committee twambe turikania atiriri thiini wa utongoria wothe ri ni koragwo ithuĩ tũbaga oversight ithuĩ witũ nĩ kũrora na kũramata na kũhetũkia mawatho na kũrũgũmĩrĩra ũcio nĩguo watho ũtwĩtĩkĩrĩtie gũtuĩka MCA no tũbatiĩ kũrũgũmĩrĩra atĩ indo cia thirikari tu tũtibatiĩ kũrora tu oversight thirikari tu na mũingĩ tu ona ithuĩ enyewe rĩ nĩ tũbatiĩ kwĩhe kĩndũ gĩtagwo oversight kwĩrora ndingĩgĩũka ngĩambia gũthugumĩra mũthuri ũyũ tondũ nĩ MCA mwenzangu akinaraitie ta mundu nake ingimukuya gukigwa ruo riu kiria kihonia atiriri kwina issue ya kaundu gekikire kareke karite ngenda-ini cia muhoro na ni mukoi guka nduka riu ria na te guo riu ritihithagwo ringi riu uria kuhia ni atiriri mwecimu ucio mwenzetu ri ni ndi wa kamiti iyo ya powers and privilege no ndi wa bunge ya Murang'a na ni ndahitukirie muswada ucio tondu ithuĩ twakĩtũkĩtũrũ ithuothe 47 MCAs 46 MPs aria mekuria gwitu in fact it's only one who dissented but I maybe never knew what was going on no ni atiriri ndũngĩũka ũkĩrume ma MCA umandĩke ng'enda-inĩ uge tarĩ kũra gwake gĩtugĩrio rũndereka ucoke ningĩ ũndehere andũ metagwo goons tene ũndehere kũrĩa thĩinĩ wa bunge atĩ nĩgetha moke mahumiliate athure na muthito nominated ndanominitiro toro ndowe he kindu kiria governor onire uwe nakio kingiteithia mbeu njithi uguo the nominated and elected MC we are all equal in the parliament no ndungiuka ha nigetha we wambirie gucambia MC tiwi matiundu mekaga retio marikarite oro uguo na kwarecio maundu matari mega uwe kwitongoria guku kwa iguru ri nigo kwatuma maundu mamekike na kiama na kamiti to ni hetwo kiwatho standing orders 2203 section 934 there ni mahete ni henete standing order committee eo watho hinya wakota gwika uguo mekire matongoretio ni speaker to niwe chairman wa committee eo gutire handu speaker arure na njira ciake we mwenyewe aca ni kuhuthira watho one by one word by word wa prior o uguo there was a rider akirwa atiriri ni twakunengera ni waheo mieri iwe tatu mieri iwe ndana ina in fact supposed to be 6 months no ni waheo mieri ina tondu being a first offender no ru atiriri kota ngithi wana wathi the president wathi njari ndukario horo uyu we can decide not to say decision iyo ringi committee can sit down and think about it depending no where I behave for maybe 1 month or so but instead again they marry public Taro ni thimu iria hũrĩrwo nĩ nyingĩ mũno na threats na maũndũ marĩa mangĩ na niĩ wandire wa kamĩtĩ no tondũ MC na I'm very vocal nĩ njaragia that's but what I can tell you we are ready and wait in fact we are saying they should have even come today we are all waiting for them tondũ we are following the law yes aya kũu nĩ Murang'a mheshimiwa nĩkoya na njikaikanio kidogo na no tugukira ukimenya niki kiraria kiria kingi yes na nyiri ndigwite nyiri ndigwa thaici nta muhore irio uguo kiria ndigwa kirathie na mbere nyiri ni DP kuria mwena wa Meru kwina kigomano gia kahua
Kenjuge kuria Nyeri ni kwega na kwina thayo na no turageria uria tugwika tondu muthenya umuthi na muthenya wa ira gukoretwo gukiheanwo basari iria turathire kuu turona gwitu feca tuikarite kuo tari na wira na ni hindi turahinga mwaka wa thirikari turona handu ha gucokia mbeca thiini wa treasury leadership irona kwagirire through governor witu mbeca icio tucicokanagira na ihenya tuhe andu kanyamu kanini onako ni mbeca nini tondu tita riria ringi tukiheanaga kigina kinene no tira andu mambe mamukire iria ingi no iguka tondu muthenya ningi woke muthenya wa mwambiririo tugakorwo tugicira maundu megie budget nigetha tuhote gukorwo tugibanga riu thirikari ya kwambiriria ririkana riu ithuĩ twokire thirikari na budget ile yari kuo riu ni hindi turageria kuhinga twambiririe riu witu koguo ngori andu a Nyeri na gitio kinene muno matuhe kamweke mahe MCAs kamweke na aria mathuritwo nigetha tuhote gubanga thirikari na ndimerire ati maundu maria turabanga muno makiria ni mako make sure ati tura support Wanjiku kuria mashinani na uhoro wigie maendeleo na turore muno makiria uhoro wigie thibitari na turore uhoro wigie mabarabara tondu kuria menye ithuĩ turi arimi otogu wakiuga tukibirika shige mathibitari ndio kana ni gwitikira nyingirire hau ngira ni tondu hena report kana thirikari wa mugwanja yes onoko ndakihutia thirikari cia county irahutia kindu gitagwo kandi NHIF yes na mukirugamiriria andu na ni ukiwe mathibitari nimo matunya maria mo riu kuratwika atiriri ati thirikari ni haru nginya mbeca cia NHIF itire kuo gutire na Akenya ni meguthie na mbere na gukorwo magicoka mihuko yao nigetha merugamirire maundu megie thibitari na umenye mbeca ici tutira tukihinyiririo turi hioro mweri na githitira kuongerwo 2.7 yes no gutire na mbeca mwecimiwa tondu inyu muri athondekia mawatho na ni inyu murugamagirira andu na muri agirwo maria moina maria mukoni na matamukoni hindi ukuigwa gutire na mbeca ni tamni nyambire guthituka muno ndarigwa atiriri kai twerekeire kutafu Kenjuge atiriri maundu mamwe ma thirikari rimwe ni maragio nginya ni mundu tagwagirire kwaria tondu riu guti mundu uri urathi thibitari akaruta kandi ya NHF akainuka atari muthondeke kana agathondekwo agacoka agetio mbeca reke twite thibitari ni irarega andu na handu haria bare ria twina yo nene muno makiria ni kuria ugidigitani uria uraheanwo ni andu ya private tondu koraga kandi ya NHF wathi thirikari ya muingi ugithondekwo ringi tuge ta murimu wa homa wahuthira ciringi 200 no wathi kandi ya private na kandi ya NHIF ugakora warihio ciringi 2000 rimwe biashara ici ona tugikeragia kunyitanirira ikarehe bara no gakora riu ringi Wanjiku ni aramwo ni guthi thibitari iri angienda ena kandi tondu nayo kandi ya hinyo muno ikaruta makiria igathira na ihenya muno na niwe kandi ya NHF day limit tita ici ngiheanagwo taru ithuĩ tuheagwo cia insurance kiumbe ni wiragwo wakiria 100 Wanjiku irihira no kandi ya NHIF maita maingĩ rikoragwo ati ni open ungirwara maita maria maingĩ ungirwara ni ukuhota gwika atia na tondu tutikwenda tukinye handu tuge ni tugwikira limit kandi ya NHIF undu uria tungienda mutaratara uria thirikari ibatairwo ni kuiga ni maikare thi ministry ya ugima wa mwiri maikare thi na private medical practitioners nigetha maiguanire mitaratara ya NHIF tondu no twende mundu wothe akorwo agikana ririkane ni tureriga gukorwo na mubango uria waragwo wa UHC na oho ningi tugikorwo na ihetia ria rinene muno na thirikari gikorwo kiaga mitaratara ya kuigana ya gukorwo ikirora tondu kira mekaga yari pilot project no mageka pilot project magitigirira counties nyingi Nyeri rimwe yao magika mutaratara ucio no he handu horire tukiaga kugia na bichere yagirire tondu riu matigira counties we counties imwe wakoraga iria ciekaga pilot mathi mongerera thogora wa marihi ma thibitari koguo maheani the wrong impression kuri thirikari riu igetigira thirikari yagirire guka na standard measure mauge agikoda amugiraga KEMSA na turaga gwika pilot leke moe maire KEMSA muri twaraga dawa piritoni mbeca cigana kuria na tondu mena database ya andu aria othe marutaga wira thiini wa thibitari na mahuthire database yo kudetermine mishara na madetermine cost ya kurani thibitari nigetha moni atiriri tungirehe universal health coverage tungihuthira mbeca ici no riria matwarire pilot kuri individual counties magire na different returns tondu counties haria yagirire gukorwo igitwara igiteithiriria thirikari nene no kumenya ni andu igana marathi thibitari o muthenya na marathondekwo mirimu iriku no cost ya mirimu yagirwo gudetermine niki
ni national government no ru andu aingi counties iria ciarĩ kuo Nyeri imwe yacio twarĩanga na Isiolo twarĩ na Ikamba-inĩ I think is Machakos na Githumo mathire magĩcenjia kĩndũ gĩtagwo finance bill makĩongera cost ya items koguo thirikari ikĩgĩa na the wrong impression so the government needs to go back to the drawing board nigetha mamenye atĩ tũngiuga nĩ tũkũgĩa realize actual universal health coverage ya mũndũ wothe tũgwĩka atĩa na ũhoro ũyũ wa NHIF gwĩre personally niĩ nĩ njũĩ nĩ ũndũ mwega tondũ ta rĩu kwĩ mwanake na rĩrĩa ndarĩ haha ndakwĩrĩte tũrabanga mathiko make nĩ maremire tondũ agĩire na accident agĩtio mirioni 6 kũrĩa akomete thibitarĩ Mathari Nyeri no aciari matingĩhota tondũ nake mwanake ũcio ndarĩ nake na NHIF no ũgakora mũndũ wĩna NHIF maũndũ maingĩ nĩ ararũgamĩrwo nĩ NHIF especially rĩu tũthiĩte nginya ũhoro wĩgiĩ cancer nĩ mareka nyamũ ici thia gũciĩtagwo chemotherapy rĩu nĩ irarũgamĩrĩrwo no mũndũ wĩna mũrimũ na ndarĩ na kandi kana ũndũ mũhobanirie ũrakora andũ aingĩ nĩ mararitũhĩrwo koguo ithuĩ nĩ tũrera andũ mũno makĩria metĩkĩre kuoya kandi cia NHIF nĩ irateithia na ũndũ ũrĩa ũratũkenia nĩ tũraumire thirikari ĩrarĩ iyo tũrarĩ nayo ĩrarĩ different nĩ ĩrĩa twĩ nayo na nĩ wonete president akĩoya makinya marũgamo ya corruption na agakorwo nginya agĩbuta andũ na ndaigua wagweta ũkiuga atĩ rĩngĩ andũ aitũ nĩ marabutwo wĩra amwe reke ngwĩre ũhoro wama harĩa tũrĩ na niĩ ta mũndũ mũnini aikorwo nĩ andũ aitũ magũbutwo nĩgetha bũrũri ũrũgame nĩgetha ithuĩ na ciana ciakwa tũgakora kanyamũ thirikari nĩ mainũke na president na deputy president na nĩ ũraiguire marũgamĩte wega makiuga tũtigwĩtĩkĩria corruption thĩinĩ wa thirikari no mũhaka andũ mamakio tondũ mangĩaga kũmakio tũthiĩ na mĩtugo ĩrĩa ĩrarĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũraiguire tũkĩaria ũhoro nginya wĩgiĩ thitima atĩ mũndũ KenGen ĩsupplyagĩra thirikari na 4.6 cents no andũ arĩa mathiĩ gũikara thĩ gũhĩtũkia makahĩtũkĩria mũndũ supply thirikari na 23 cents 23 difference ya ciringi ya na in terms of dollar 19 ukarigwo kae na biashara ĩrĩkũ karĩ faida ĩrĩkũ arenda gũthondeka koguo tũrenda nĩ atuga atĩrĩrĩ tũkĩnina corruption na makĩoya ikinya rĩu maroya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtindĩka kĩndũ gĩtagwo patriotism nĩgetha tũkorwo tũkĩhota ku distribute the shared prosperity ũrĩa kwagĩrĩire thegio na ũguo woiga mũheshimiwa oga tũrũmire thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ na rĩu twĩ thirikari njerũ na twarie mĩeri ĩtarĩ mĩingĩ twarie ũhoro wĩgiĩ mĩeri mĩnini mĩeri tumĩte mĩeri 8 na tũrĩ mĩeri-inĩ ĩyo 8 mũheshimiwa waziri wa ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũtarĩ waiguĩkana na kumicha nĩ umira na uga atĩ the government is government too broke to pay NHIF ucio ni waziri urauga ati thirikari for the first time ever tutire tuigwa tondu ni contribution imekagwo ni mundu o mweri taru tutinagio na tutetho ona nduragio kana ni ukwenda na gukage kiriga atirire na thirikari ino njeru mieri 8 ri kai mbeca iragithire guka iragire maguru Lawala ni no gucoka andu no metigire tondu mushimio ne ugaga na kainyiria andu mwene chef of which I support na ni ne hinyagiriria muno makiria no horo igie uigirire na uria mbeca cia muingi irahuthika ni undu wagirwo korwo gitaririo wega muno makiria okay ni no nyambe njugi atiriri wa mbere kwa andu makoro makiria propaganda ingi okwenda kuhura thirikari mamihure no ni wega maundu makoro akoni thirikari ni hitite ni ritwa andu ani ukorrect kaundu kau no nyambe njugi atiriri tariu mweci mwana wako ni family ugi atiriri ithu ni twi scheme turihagira miaka 5 tweko bunge no payslip yake ni rengagwo NHIF iria we mwenyewe atahuthirite na atakahuthira tondu hariri ni ona tuona kari tuhetwo na no mushara-ini witu ri no ngia turengwo NHIF a must tondu cine watho wa thirikari statutory deductions no ngia ciekwo na ni njui NHIF tondu ndanakundi na andu my family members marahuthira kandi ino na tori itu ala makoto makathimo mena ciari ona maragikura ri ni wino waku no tugia atiriri mundu mucere mukuru tani ri ku maintain aciari ya kuru kimuhuko ni undu murito muno no ni tukoto macarire kandi cia NHIF ni ndi na muciari my mother ahuthagira kandi iyo ona my father mahutha kandi iyo mweri maita maigana meri bikuthia secret uguo ni na ndari hingo aria thibitari akerwo shoka gutire na dawa na ni na kami kana kero nduguthondeka kana kero ndikuruta wira ona kuni hebe ndagokiro ngureri no ni wona ndune rute mbeca ciothe ona ungigicevro ngiri 3 ri no ano eko kaundu kinga ndo akuri watu ngiri 5 ri wero ruta 2
ithatu thirikari nä kå rå mä ra nä macio nä ngeragira å guo NHF nä kä ngwiciria tå kä å horo wa corruption tondå corruption ä yo nä yo lion kana commission å roya mbeca ici hihi wela ndikwenda kuga å guo tondå nä nä å roya no njambe njuge atä wambe njuge atä rä rä hingo ä rä a thirikari nä yehitithagio rä twaga thirikari ä no tondå tå kä rä thirikari ä no na mwecimu haha rä hingo twaga Bible tå kä hä ta rä kä ndå kä mwe kä uga nä kå gä tä ra nä kå rå mä ra katiba itå na tå kä onire president na deputy wake mbere andå aya matå nä gä themba gä kä rä wä ra wao warä wa kå protect bå rå ri å witå na bwana deputy president gathe nä augire atä rä rä makora public offers kana mathandå kå bengi citå cia bå rå ri gå tirä ona ndururu wä tä kie baba na mami mauga atä rä rä twakora baba na mami å rarä kuo hingo ä yo ängä rä nä manina kä gå tirä kä rä twatigio nakä å guo nä tå thiä må gå nda tå geithie kå matha nä getha tå rehe å expect kå ndå kå hiana atä we å reciragia tondå gå kä nä kä nyå mba gä thaka kwä mburubari na mä gate na kä rä a kä ngä tondå nä kä nyå mba ta gä kä kä thaka må no no waingä ra nyå mba ä no thä iniä rä å kona kå ndå gå kå rä ona cumbe gå tirä reke ngwä re å ngä thiä nyå mba ya må ndå wage cumbä kana ukore kinya utire cumbe ko menye kundu athiro kwa kinya maĩ ma kunywa tona mo gutire tondu cumbe ni kindu gä ona indo ciothe ingithira gacumbe ni gatigaraga riu kwenda kuga atiriri that na kumicha mu minister CS wa health akiugo uri kiria urete ni atiriri wa mbere kwina uhoro wa andu makinya andu agitondu wagi wa mbeca economy urehiana ri ona kinya kuri new card ici ri no ireka atia andu rate ya kuriha card ici ci no iracoka thi tugutoro guhoro akinya magoti mandu maragikungania kwa magoti no kuracoka ki no kuracoka thi tondu wa mbere gutie na mbeca na circulate ai kurori mundu kuri ari makuria gwitu gitu nduma-ini ri ni ona nduma ndaramona hakwendi tondu andu akugura atiriri urenda kuga thirikari ni kuharia haria andu makiria handu hakumekira mbeca mundu kani ndenda kuga atiriri nikira twakorire mieri na mwecimu you see tatiga taruga muguo mwecimu kari hivi turari uhoro ithia ati twakorire ikumbi ritari kindu na ni kamwe rwamenyere muno ahuthira gacira ikawara nigetha mutika expect anything from the government ni tondu mokire na moiga makora ikumbi ritari kindu turari uhoro ithia mieri na mbeca NHF ni irarihwo oro mweri uyu ni waziri mwecimu wa titi mundu from nowhere na kauga atiriri ona ni twarite na president ye tukamwira atiriri ngamwira atiriri horo igi gima mwaga mwiriri ni kindu kia bata muno na kaigirwo gwikirirwo na ni njui ni agukorwa giciria ndeto yo reke ngwire NHIF ni tagitati twambe tunyitanire nigetha muthikiriria ringi anyite horo uyu wega na nigitati gikauga ati we riria utari murwaru ni uraruta mbeca nigetha ni riria ndarwara ona ndiraruta mbeca na ni uraruta no yungi ni aruta nigetha riria ni kungituika ndagia ndarwara kana ndabatara guthii thigutari mbeca iria tukoretwo tukiruta ni kundugamirira handu hariku haria nawe muthenya uria na ni ngathi na mbe na kuruta ona ndahona nigetha nawe muthenya uria ungikutuika ni wacibatara cio no uridikane ati traumire handu harari haritu na andu aria mari ku thirikari-ini ni magire gwikira makinya mara magirire magu shock systems citu cia finance na nginya mionganiri ya mbeca hindi ya covid wena ni owe andu aingi muno makiria ni matigirwo matwikire magitiga mawira angi nginya kuria marutaga mawira economy skills cio igicoka thi koguo nginya mundu werihagira NHIF na wendi atandikitwo ni thirikari no ni ara make personal contribution tondu ni arona wagiriri ucio uria wagirire aikorwo akieherera tondu mbeca iria arona thiini wa economy yake kuma hindi ya covid ni ciathire thi koguo akiona wega ni atiriri handu nditage ciringi ici 600 na kamba akahoya Ngai mwathani ni undeithie ndatiga kuriha no mwathani undeithie ndigake atia ndikambe kurwara rindi no kete atia na deductions cigithie thi no commitment kana andu no mararwara uria gwikite aingi gukira uria twatanyaga no coki orore ithue tutithondekaga dawa koguo nginya nje ya bururi dawa ni kugura turagura na turagura na dola na tukigura na dola umenye nayo dola rate ya dola iguru koguo waiganania mathabu maya mothe no ukore ringi CS yagitariria undu ucio ararutariria na njira iyo no ni uri ingenda kuga ni ati ni twagirwo gukorwo na mitaratara nikio turoigire andu makorwo magikirwo mbeca muhuko kuri na njia kuria magoti kuriha kegwira igoti ni atia tatariria tondu Raila Odinga na njira yake ya igoti tondu arauga atirire wastage ya thirikari ri ni undu mwa maundu maria maratu eke guteithie tutingithikiria Raila Odinga
tondu riria arari thirikari-ini tondu rakire thirikari-ini ithuothe tuturaga Kenya ino maundu macio arauga marari kuo na marari maingi gukira tondu riria moyaga mbeca magithi kuheana hindi ya BBI makoya mbeca makaneana kazi kwa vijana ino yekagwo mtaani na barabara reke ngwire yari corruption umuthi uyu no nyite haha umuthi uyu ngithie thiini nyamu cietagwo tender documents cia thirikari gutire barabara ona imwe itakoragwo ihetwo mbeca cia kindu gitagwo road maintenance na road maintenance ni kuga atia wa mbere ni kindu gitagwo bush clearing taru ngithi bara ino mieri iri rari mithuru ya ndiroka guku urakoraga andu makihaka machuma macio mekurangi wakora makirengarenga mahua niki na kazi mtaani ni yarugamirio no nginya umuthi ungithi bara ni iratugutwo tiguo no gutire kazi mtaani tondu tuiguanire koguo ni kuga atia hindi twandikaga anake kazi mtaani magatugute bara kwi mundu wahetwo kandarathi ya gutuguta bara ekiraga mbeca muhuko atakuhuthirwo na ciringi koguo ni mbeca citu mathondekire mitaratara ya kuiya mbeca no cio ni undu nginya bunge yagiru ni guthuthuria botige ndakwira atiriri you see economy ithiaga atiriri did we get value for money ngathiti ino haha yandikitwo ni ya ciringi 60 unginyenderia ngathiti ino ciringi 120 wathondeka faida makiria na twauga ati ici ni mbeca ciumaga thiini wa national treasury ithi ikarute wira mashinani nigetha ciiki atia koguo kiria mekire ri ma increase kindu twitaga inflation tondu mararuta mbeca thiini wa economy thiini wa treasury maka release economy-ini no itire na value cia create tondu mundu mwari ho wira wa ruhuho wa ku maintain bara ira maintain ni mbeca ingi ningi ciarutwo cigetwo kazi mtaani no already ni kurutirwo mbeca cia wira uriku koguo mbeca igituika ni citwagikirire wastage ndenda kwarire hu warehera irakiuga horo wa wastage is a hypocrite tondu hindi yo mekaga maundu maria mekire ni ma wastire mbeca nyingi muno ungiririkana tigo ko mura advice onigetha na keru gutu advice kuria aratu advice ni atiriri agitwa aratu advice no menye ni twikite undu ucio rimwe already tondu horo wigie kazi mtaani thirikari ya William Ruto mena Rigathi wa Gachagua nitwarugamirie uhoro wigie subsidy na ngwire haha jikarite ni tweheririe uhoro wigie subsidy tondu tutingithi na mbere na go subsidize no gutiri na mbeca mwesimi mbeca na kitu uga atiriri na kitu murudia tiri kazi ya mtaani uga kazi mtaani wari wastage ni mbeca cia ni mundu aikagia ahuthagira mbeca uru ni mwarugamirie mabilioni macio meko kiria gutari mbeca kiria mundu andu maraga kunyita atiriri William Ruto budget yake ya mbere ya thirikari nino turathi guthondeka araranaga thirikari na kindu kiria mahitukirie gitego supplementary budget maundu maingi tigane andu matangikwira tari ungithie ta kumuranga ona niega ungithi kundu kuria governor urarutirwo wari kuo mena mathina maingi muno tondu governor nigetha akigeria kuentice muingi acokio wira aheanire kandarathi na mawira nginya mamwe matari process-ini akahuthira mbeca iria cia budget-ini na ihenya akigeria kuha andu mamuthure na niguo thirikari ino ya mundu gwitwo President Uhuru mekire makihuthira mbeca na ihenya nigetha magerie kuhenereria andu mamathure no andu makiya kumathura koguo riria William Ruto okire thirikari agikora mbeca iria ciakiritwo thiini wa budget nyingi ciari already committed na ikahuthika na imwe nyingi ni taicyo riguo cietagwo kazi mtaani iria ingi ukaigua ni BBI iria ingi ukaigua ciahuthirwo guthi gwika campaign na kuhe andu ta Raila ngari na maundu maria mangi hindi yo matiari thirikari-ini na tutiari na wabici ya opposition leader no anyita koguo maundu maria mekagirwo nigetha makirio makaheo facilitation riu haria rugo secretary ndio watho na kumuhe nginya ngari na kana wabici na biari umenye na keruta riu ri umuthi uyu difference iri umuthi uyu muthenya ungiri ari kuria Angola mundu gwitwo Musalia Mudavadi akirugamirira thirikari in absence in essence akahe president timeline ya guthi gwika undu ungi wa bata na nikio wonire president muthenya ucio na akiari kundu kugia kila unchi mirandi no atuikire principal kiria amuteithiria wa president ri Mudavadi wira wa thirikari ri rimwe atuma nginya president ni atumaga minister na no atume PS na wira wi muingi Mudavadi atari ho kwi mundu ungi ungitumwo na wonaga rimwe president we mwenyewe ni etwaraga riria ringi deputy president ya gutari na wira muingi thiini wa bururi ni yathiaga no tondu deputy president thaici maundu mari aratindikana namo ni uhoro wigie kuhurana njohi uhoro wigie ngirigaca kahua irie na majani tondu tari kuma umuthi nginya ucadi ndangioneka ona kungikona kigomano kihana ati nja ya bururi ndangithie tondu we maundu mari arabanga thaici mari araiga raini ni maundu megie andu a Mount Kenya no menye ndagika igiri eherera amba guthonga
maundu magacoka na na thutha koguo turuga ni atiriri ti horo no uratumwo na no utaratumwo tukwaragia horo wigi wastage ya thirikari na thirikari ino ya William Ruto ni ageretie muno tukiambiriria kunina wastage na umenye turageria gukamba wastage ya budget itari itu ni hindi budget ya William Ruto ya mbere arathondeka na koguo andu okorwo ni makwenda ku judge President William Ruto meterere budget ino turathondeka mone utilization ya mbeca na mone kindu gitagwo value for money na ni araugire ngirikia araugire mundu ugutija kuikia kindu kia muingi muhuko kiroko giki kingiwe mwenye onatanero ni mundu akarizaini akainuka tondu tigwetekera uri mucio na tuguka hau ni tondu kurenda turuga maraki horo ministry ni watwaro magatwaro weri yengi muhesh turiro hau iguru regie turadio horo wigi budget wastage na gwendaga tukuru tukaburika maundu megi macinani uri andu marauga iguru regie magoti maya mariku ni tondu inywe ni muriku ni wakinyagirio horo ni inywe meraga uri akurathie na mbere nema kwina nditimuro no gatagati ga thirikari na mwena wa mungethaniro no tutekumurika ndeto ya mungethaniro na thirikari wajiku na magoti maya ni hata ukwo ni moi na arauga ati igurigi magoti maya marendekithio ni getha budget tukihe thirikari ya Kenya kwanza mbeca. Okay fine no thank you leo kwenda ukadaka ithano togwa hemwe ona uko hithano na nuthu ni getha utheri horo wakwa undu wothe ni getha ngirikiririe ni getha andu mataukirwo na mero to mwishi mwathi gutariria nyambe njugi atiriri he point ya hutia njaga muno horo wa kazi mutanyambiriria hu tondu ni getha twaji horo wa budget turago horo wayo tukire horo wa kazi mutahani ri ino yari plan ya the government ira yathiaga na maundu ma kazi mutani mari ko maiki muno the last na hende tukori horo igi thirikari yo yathiraga no gatugathathaura nima nigukwira taru we woiga we MCA yes. na wira waku mwe ni kuthondeka mawatho yes. na ku represent na ku oversight then rigiji haidio arari mubunge thiini wa thirikari iyo deputy president uri athaci ni president arari deputy president thiini wa thirikari iyo koguo hindi tukwari horo wastage na uhoro uhuthiri umuru wa kigina then do you mean andu aya turamarihaga makomete oro gutondu mareka irare thirikari yako igiotero no way akagwire atirire gwiciria thiini wa bunge mutingi kamahitia muge ati ni governor utarathi reka gucokeria kiu gwire atirire guku hekirwita ukoroni mamboreo ukoroni iyo ni phenomenon ingi iroka thiini wa bururi wa Kenya ukoroni mamboreo na gutire mundu no ngai mundu takiro bururi uyu hingura Raila ari guku thiini na ngwende kuhora Raila tondu make hamwe na Uhuru ri in fact ni watho tutacenjirio ora watuke deputy president ni Raila uguo niguo kuri ora watuke deputy president miaka from 2019 kwa twambirira kindu ita handshake hau niho mathina maitu mambiriirie na hau niho na tukiga na deputy president utari elected akipreso haria ata asa stooge tagi ni uyu witu nake deputy president neta Mudavadi kana ni atia na ucio onakaga ndathurirwo we mheshimiwa ale Mudavadi ni gukajuka Mudavadi no jake jugi atiriri mathina maturari horo wa economy ya bururi uthireri where was Raila by then nigetha ahene horo wa budget ituraga every year ituraga why did he not raise issues bigwo niguo mutu magana mere ma 30 magana mere ma 50 why didn't he raise those issues analysis muthenya wa umuthi ni uhinga unafiki uhinga moru muno twera kuonio haha na niguo tutaru ni gwakwa gitugire ni nguretwo na timu ingi muno kinjire atire mheshimiwa ithu ni twandikirwo kazi mutaani before August 9 twari akazi mutaani tutiarehirwo thirikari ona ya cindo tutiarehirwo then that one confirms that ando ya mari atiriri 20 isi tuke ni tora thijaga njogo ukamikire tubebe kono matarehirwo of course tara ugitugo diagita tamagana matatu matare mariho kazi mutaani mwana imwana ikoragwo ku ikiro thandika ifarafara ni tondu wa riri mutabango wa kazi mutaani ri ndwari budget-ini farafara igithondekwo ni kona maintenance fee ikoragwo ho na gutimo ni guthondeka farafara ataheto kafes besa githemba kiu ni kuona thika udi andu makihata na maundu maria mangi anake mambiriria anake peyo njithambia guthondeka farafara iniri ohoro wa kazi mutani ugithira tondu andu matina cokio thirikari-ini njoke njigoro wa budget to ne ho giukire andu marakiwa kura macinani it is true maundu ni marito
it is true nä gå timå na compete ona biacara ciä å cio nä horo wa ma no kä humo kä a maå ndå maya nä kä rä kå nä thirikari ä rä a yarä ho na reke twaragie å rä a kå rä onakorwo nä tå kä te wä athi nä tå ingä rä te mä eri mweri änana rä gä giekirwo rä giekirwo mweri 9 wa kanana nä horo wa ma Uhuru rä mundu wetu President Ruto rä ahätithirio rä after Supreme Court ruling oguo hana mĩeri igana yatikire praise ona no confirm reke turamuhe mĩeri 8 to tureheria mĩeri ĩrĩa ya gukinya mĩeri 10 ona ndetagikinyite 10 tutikirorete hau ajwa mĩeri 10 reke tukiuge uguo hau niho tuthiete tuge nĩ mĩeri 8 no mĩeri ĩno 8 rĩ waingĩra mũciĩ ũcio wagĩa na mũtumia mũciĩ rĩ kĩrĩa kĩo kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ kũndũ nĩ ndaingĩra mũciĩ mwerũ ngwamba kumenya kana gwĩ gĩtanda ngwara kumenya kana gwĩ thaburia ngwara kumenya no nginya ũbange mũciĩ waku na ũguo na tũrani horo wa mũingĩ ũguo no nginya Ruto angĩokire ambege na kĩwĩtagwo cabinet na ukuga nĩ auga nĩ ng'ania no menya no tũraruta magoti na hĩndĩ arathura cabinet ũguo mbeca no iraingĩra thĩinĩ wa treasury kĩrĩa no ĩroya mbeca na ũguo twakorete 0 rĩu nĩ cambĩria kwambĩria 1 2 3 4 na wanyita uguo no ireka atia as he said turahuthira supplementary budget ĩrĩa ĩho thaa ici kinya June no nategethire niga tukiena riu na budget itu wenyewe nĩ kwamba njugi atirĩrĩ thĩinĩ wa matũra kũrĩa macinani maruga atigurĩrie magoti ndĩrenda kumenya ũrĩa maruga magoti no ũcio ũngĩrwongerera ci ona ĩno nyamũ ĩno nĩ ciringi 60 tukiambire tukugura ciringi 60 no twanegenire no wenda kuongerwo ciringi 1 kira gĩko nĩ atĩrĩrĩ na nĩ this common sense gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuongerwo ciringi 1 maũndũ maya nĩ maritũ no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tukuruta thirikari ĩkuruta mbeca kũ akorwo tiria ndĩ nacio ciakwa cia mũko thirikari akorwo nĩ ngwenda thibitarĩ itũ ĩthondekwo ya kũrĩa Gĩtugĩ akorwo nĩ ngwenda kũrĩa barabara ĩrĩa ndĩrathondeka ĩthondekwo rĩ thirikari ndĩhũraga biacara ndĩrĩ mbeca ciayo biacara ya thirikari nĩ mũingĩ wa thirikari nĩ mũingĩ ũrĩa bũrũri ũcio ũguo rĩ harĩ no nginya thirikari yũke ĩgerie ũrĩa ĩkũhota ũmenye twĩna pending bills ũmenye kwĩna marũri tũrarĩha kũrĩa mabũrũri ma nanja MIF na kũrĩa kũgĩtũkombete mbeca icio no nginya tũrĩhe cikũrĩhwo nĩ Maina cikũrĩhwo nĩ mheshimiwa nĩ niĩ ngũrĩha ona Rigathi na the president nĩo makũrĩha ũguo igoti rĩrĩ rĩratuĩka 3% maũndũ marongererwo rĩ rĩtirongererwo kama ũrĩ gatiga Njoroge nĩ mũndũ kĩ wothe na rĩu maũndũ makĩambĩrĩria ona kana gaciare wekambĩrĩria gũtangataka nĩ kambĩrĩria kũthĩnio nĩ magego na maũndũ marĩa mangĩ no mwana ũcio ambĩrĩria kũrĩa mbembe wĩ mwana wakwa nĩ akũrĩa neneneire ũguo nĩ tũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa tuonete ũguo for now no njuge atĩrĩrĩ kwĩna kĩrĩro kĩingĩ kĩingĩ ũhoro wa magoti maya kũrĩ mũingĩ tũrathiĩ kĩrĩtagwo public participation ithuĩ tũgĩthiĩ nyamũ ĩtagwo CIDP na ADP nĩ tũrathiĩ public participation na maũndũ ma even finance bill no maũndũ maya mothe makĩarĩrĩrio kũrĩa rĩ nĩ ũkũigua Wanjikũ akiuga atĩ kana mũingĩ akiuga atĩrĩrĩ mama magoti maya nĩ maingĩhire mũno the question here is nĩ na ndarĩ ũmwe wa mbere kuga gũtũigua ta itakĩrĩ thĩinĩ wa thirikari magoti maya nĩ maingĩ mũno but at the time ndokire kumenya thirikari ndĩrĩ mbeca cia no nginya tũmĩcagethirio magoti rĩu no nginya tayũ no wakwĩre pay slip icio tuonaga PSU na tũrĩhaga mbeca ũkarigwo wayo ngiri ciaku tũrĩhagwo ngiri 144 tukinyagĩrwo nĩ ngiri 86 ukinyagĩrwo nĩ ngiri 86 tara kuma 144 ũguo half of that money ni PS ni magoti PS yuan angĩkorwo niĩ ndĩrarĩha ngarĩkwo nĩ ngiri 86 rĩ we ndũwĩre ciringi yaku ĩmwe ũngĩna kĩrĩa ciake igĩrĩ ũngĩciake ithatũ tũkũrie bũrũri witũ sawa reke njuke harĩ na mheshimiwa Karithi nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya na ũkwenyeria andũ maroiga atĩa kana maiganĩire no kono ha Nairobi ndĩrona makĩrũrũngana haha cibo arira nginya ithuĩ enyewe na nginya na president we mwenyewe onake arĩ ona thĩna na ũhoro ũyũ wothe na nĩkĩo rĩu harĩa tũkinyĩte ithuĩ othe tũkorania atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa na rĩu ndĩngĩenda mũndũ wothe harĩa rĩ ekĩre iratũ-inĩ cia president William Ruto mena Rigathi wa Gachagua atĩ nĩ manengerwo bũrũri na situation ĩrĩa tũrĩ na no mũhaka bũrũri ũthiĩ na mbere maũndũ nĩ merĩ na senator wa Matinga nĩ ũramũiguire agĩcira rĩrĩa mũrarĩ nake gũkũ mũthenya wa iyo agĩkwĩra atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bũrũri harĩa ũrĩ
maundu ni maya wa mbere either twetikire kuriha magoti kana twendie bururi twendie poti twendie SGR kana twendie maundu maria mangi tondu wa mbere magoti maria twakombire mathire maria twakombire no muhaka turihe no menye tugikomba thire uria wakombirwo wa gwaka SGR dola hindi iyo yari ciringi 98 umuthi ni ciringi 140 137 140 koguo dola gwika tu igite goro na ciringi 41 na no muhaka turihe dola iyo hindi iyo twaheo dola twanairwo ciringi 97 no ru no muhaka twoe ciringi 140 turihe dola iri imwe twahairu tondu tutingia default tondu twa default ni ngira flag yoka kugikagio ndu tufatare mbeca gutikundu tungikomba tondu ni kuri international monetary policy na ithwe ta international monetary IMF turi signatory na ntuingirite agreement iyo koguo guti undu ngioka tondu twina obligation ya kuri hata bururi na William Ruto ndagioka uge riu tondu niwe president ndakuri hamathire ma president uria urarikuo na nikio igura ndauga kindu gitagwo patriotism ati nginya ugikomba mathire hihi pio ni ureciria bururi ugakorwo harucio hihi pio ni uramenya bururi ugathia atia tondu to muthi mwana agiciarwo araciarwo na thire wa ciringi 3,000 mwana waciarwo muthi uria thaici turari nawe ungithia hapo mwana uria waciarwo na mathire ma 3,000 kiuria kira turori ni ati tugwika ata bururi na nikio thirikari iroka na measures cia kuga atiriri handu ha gukomba mbeca ri reke twethe mbeca thiini wa economy twike atia tukurie bururi tondu kiria kingi kiratureheire thina ni hindi o traumite kindu kiria andu mataranyita undu ungi traumire hindi ya ngaragu hindi ya kurari na riua ringi Kenya indo iria tu exportaga thiini wa thi cia nja tu exportaga indo cia kurima koguo rira turari na riua rinene tutinahota gukorwo tugiproduce indo nyingi cia kwendia no menye twendie na indo tuonaga dola cigoka guku tondu ni twendie indo iria dola cioka ri tugacihuthira kugura indo iria turabatara kuroneka ta kwina double standard mweshimiwa ni tondu one thing turero living o ya nyumba ri yes lidi na thina nayo yes na irero atirire na president akimite tero igatirire ni uru muno mundu kwiyenda tondu we ni mubunge we ni mundu we na mbeca nyingi ena kanyumba handu akahura 3% ya ni iria agiro guteithia mundu utari kindu which is true mundu wikuria kibira na kindu then kazi mutahanire onogirwa directive ya onore yambire yari ya gucaution makiria ma andu 200,000 ni tondu wa covid tondu tokoro tu mamenyo wa covid oirio gwatire kuguri ni kwari na andu mari ma benefit nigetha matuike cautioned nigetha mateithike na kigina kiu oto gutoro ni president no tokinya hari tukona riu ri no amatigaje atiriri ati mundu kumenete ri ati gituvira ri agari roboko ora gatari go bureka kuri atiriri ndakuhe ngerekano ya kazi mtaani ndakuri wa it was meant for that is corruption because it is double allocation of resources you cannot dogede haja kifara uchoke uri hiyo yake offer weyo ndayo ni otobari da twine oginya kuria Nyeri ya kugakora bara ni rako ni county kera nao magoka makaheana mbeca ringi yako ona thirikari nene na nginya na guhoro igiriri mawira thirikari ri nene ri netige kuruta mawira maria mararutwo ni county tondu kwina duplication how ni hoturenda kurora maundu macio barere haha ni atiriri ohoro wigie housing fund na house levy no iraheanwo undu uria bururi ungirekire wa bata muno wa go circulate mbeca thiini wa economy no korwo gikika na njira ya na ihenya muno ni uhoro wigie mwako na ndungithi you can never go wrong na mwako no nawe ni uya atiriri tungikomba twake it's not prudent wanyita totari ungiandikwo muthenya wa muthi uhithio woe loan fegi wake nyumba yaku ukinina miaka 5 miaka 10 ukeyuragia ni atawekire huthira mbeca ciaku umenye ru president we agiciria areciria to uria we wiciragia we gwaku mucie tondu niwe munene wa family iyo president ekirite kigoti gia family ya bururi mugima areciria uhoro wa bururi mugima ageciria mathire maya ri tuguthia atia umenye ru tari ungirora ngenda kugirikiriria hau umuthi o kungituika ati gwakwa ndainokiria mutumia nyama o kiroko mwananga mutwara gatubire mwananga mutwara cukuru ya goro na mbeca cia gukomba muthemi munyomo ni ugakinya either tutahu kana amenye kuria nguruta mbeca njike atia ndihe thire na ndingiaga kuriha thire ucio uria kwagiri hindi ru ndirabatara kuriha thire ndingihota kuma affordera maisha maria maraikaraga
koguo hane ho iguaga mugikuuga atiriri mundu enyitie muthiori na ni wega twiri andu horo wa ma haha ni andu menyitie muthori mundu rariaga ranji breakfast na supper atigane na breakfast kana atigane na ki uguo ni guru president yareciria gibururi oria we wiraga andu agwaku muthi tutikuria mugate ukera nyina twana hurira maitu gicagia gutumire nduma tondu mbeca cia kugura mugate ni ciekire atia ru president ni gwarera bururi atiriri tutingithi na mbere na guikara na maisha turaikaraga kama kawaida na ni kuhitani twambe tuumiriri hanini tuthondeke bururi tucoke twiki atia bururi uthi na mbere tekyo no wega thina ni ati kuroneka thirikari ni oterare gathebea ikera Wanjiku enyitie muthiori ariwe mwenyewe koguo nikyo kurakirio mundu uri urarengwo na ndagutariria mushara wakwa ni 144 no nginyagirwo ni ciringi 86 nie na no ni ndirauga thi na mbere na kurengwo bururi uikareke na ni ndirengago iria nyingi 2500 tuna president tugucokereria ni tondu ona Wanjiku no ararengwo mweshimiwa mutu nduragurika Wanjiku ndari na mushara muthini wa mutu ucio ri niguo tuigate magoti ri turario rugi magoti ungithie kuria macinani ungithie macinani aya nake mundu ucio wagicagi tari mwandike ruga atiri we na mweshimiwa ari gutwe mwandike na ni ndiranyitirwo haha tondu ndire mwandike ri ni ndirenda mutu ucoke thi tondu kuri ona magoti meko thitima twathi ni ukora magoti maria maritwo raini mwena ucio koguo ri ni ati andu no marariha magoti na njira itigane kituroria atiri tondu turotari kuongerera uhoro wa magoti tuikirie tuguka na nigetha tukorwo tugitiri hande tuna nigetha tukorwo tukimenya atiriri kana no Wanjiku urenyerekia no thirikari nayo iraikara ino makiria ma uria magiro korwo magikara tukirero hau twambe twikirie na tugicokereria tuguka na 300 kuitukira 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 570 3131 tuguikiria tugicokereria tukorwo tugitiri ha direct na no tukumurika kuria miru na tumurike uria aheshimiwa ya mareka Kameme TV. Ladies and gentlemen, welcome to Gospel Live Explosion 2023. Kiumia mweri 11 June nitukuhariria mwago munene kuria Royal Stadium kwambiriria thaya cia rucini. Kigosho kirigithio ni Martin Janet, Lois Kim, Karago wa Muraya, Nelly Wamami, Ben Githai, Stephen Kasolo, Joroke James, Sami Irongo, Thomas Moinami, Nagege. Special appearance here, Samido, Waiza Kawai Jade, Jose Katutura, Nagege. Igokona nigekirwo Ruriri ni Reverend Ben wa JCM Koigira ne free. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV, love it. Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna. Nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36. Tukera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo, na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga. Makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story.
Ũrutanagira nanie DJ Kariz. Nanie Wangari wa Macharia. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Itia waku turuthie. Tikonge nĩgo kugwa Kameme TV muthegi wa Ruriri. Ndire mucemanio na ndĩra kinya tene. Ndire mucemanio na Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyite ugeni oro ringi ciegerete thaa igiri cia rucini tugithie na mbere na nigetha tutirihe ndereti iria tukiri nayo na tutanacokereria thini wa ndereti no wega nguririkania ati wina ngiri magana mathatu na irio wagire ukorwo ukihotanira ni muhotani witu wa keri Kenya mbere munegererie mbeca ciake kwitukira 570 31 31 adega kigo jaza 99 egwetwo Daniel wa inaina namba yake yambiriria na kifugo kia mugwanja kenda inya irigetie na mugwanja inyanya inyanya niyo 788 wa inaina. Hello. Danieli. Kwa afio. We mwana uriku? Wetaithia. Wetaithia ni atia wikaga? Etagia nguo. Okay. Leo maundu maikarite atia bururi rathi atia? Tiraria muno. Uhoro wa magoti urona ugithia atia? Tiratorwo wega. Aheshimiwa meha maroiga no nginya twinyitie mucibi hanini. Tani matrore. Matrore rari goriaga. Aya tamba woe ciringi 300 kuma kwa jaza. Kaima ni ciakwa. Umuthe ni ciaku. Kaima ndukanjirie uguo maniguo ngeretie. Umuthe ciinuka kuria witeithie. Kai ndia gicokia ngatho muno niguo ngeretie ma. Karibu sana no tugeithanirie mwena ucio. Kugeithaniri. Thank you. Ni wega muno makiria kuba kuwiteithia kwi Danieli tucokererie guku studio na mweshimiwa Isiria mwaro mwana kalithire Kenya mbe ngunegererie mwaro na nigetha ukorwo gigitiriha na ni tukwenda gutiriha ndeto ino egie ni tondu andu no menda kumenya to ni megukiruta magoti to thirikari yakiwa gutiro ndugu gwiko no nginya maume ni atia mureka gutigirira ati Wanjiku ni akorwo agigiteithika na ni ona value for money yani nginya igoti riria aruta ni ona value kuria macinani kuma hinde wathurirwo wi mundu mwithe wi mundu munini ni ati ukoretwo ugeka gutigirira ati mbeu njithi na ni marumbu uyo na aikari tondu kirumegamirio mbeu njithi andu ari urugamiririre kuria gituge ni makorwo makiona mbeca cia utukoretwo ikiura kuri undu ikoretwo igika. Okay nie no njugi atiriri ndeho nigetha ndore indo cia muingi wira huthika tondu wira itu oversight nigetha bakio nigetha tuone mbeca iria mundu uria ukuria gituge arariha mata ndirekire uguo ndathi kuria githegitagwo kia Kanguno factory ne hakinyite handu gituika matikuheo subsidy ya iria minimum guarantee returns iria heanagwo ni government ya Murang'a na gukiana tuciaza tuingi muno Kanguno gituika matikuheo iria riu tondu hena ciringi 3 na thumuni o murimi abatie kuheo murahena atia mutaratara ucio mundu anibea cigana jemara ino ni mbeca cigana ni ariri that every liter wathi go supply we murimi watwara kuria iria rirabatara kuoyo tariu factory yo ya Kanguno dairy factory yo ya Kanguno murimi wothe we iria watwara liter imwe kwa kwa ciringi 20 hena ciringi 3 na thumuni iraongerwo ni thirikari ya Murang'a county no ndo tocio ni na siasa nyingi mota kwithiini kigwatuka tondu actually kiro iria ringi muno ithikiu na ndira make sure ni ma benefit ota ndoragi emefururi wa Kenya na thini wa Murang'a nigetha nake murimi wothe we na togituge irateithia kinya kiru na kamaceria iria riu ona undu umwe kange mano moka gutoreithia mwena ucio riu tukona ni wega muno Kanguno yo ndamirwirira muno nigetha murimi wothe mbeca ruta igoti ria keri rimucokerere leave on that wajira ni we kundu wetagwo kihitini muno muhitini tondu gacoco wanyumite na hau ni maito kimitha ukihitini au kihitini riu kihitini umuthi ungithia ndugikwama barabara kihitini mirute haria we kura rugongo biu kundu wetagwo gitoboro ni kundu mikinyetie ndimithondekete barabara yo ni sawa ona by ni kuda makora ndani nguthio rokuo nega tugire ko na injine tugote kwane haratigarite riu kuma hau he thoko ya gituge as I speaking open air market ya gituge miaka yothe Kenya bururi kumera wobirwo kwagire wiyathi gutiri kwagega karagita thiini wa gituge
thoko riu karagitagekwa kenja thoko yo nigetha aria mendagia indo kuu ri na ni gitugire ngima ta gituha shopping center mundu wothe wena makorofia make wena mbembe ciake cia mikono na kiria kinginya mburi ariraga thoko iriku iyo ni guthondekwo within 2 weeks time ikuthondeketwo ECD ni ndikitie hena thare ikarunge na ne kuri kedarikia henge turakaru na governor na the government ikura gitunya kia gayo ni level 4 na isitoshe hau haitu na ni wega njiko mandu mangirekera andu aria nigetha tondu gituge kire nene he barabara inya ndirathondeka imwe ya kundu gwitagwo gituri na kura mwena wa karunge ikirimiga ndirathondeka barabara ya kilomita kindu inya njoke ningi ni nguingira mwena wa Wambwe thondeka ka ECD na gikowe hau thondeka ECD na kababa kagirite Njumbi njoke ningi thi kuna Kirembu na ningucoka ningi nyingire mona kurenya ngite anyway ni tumwendenda gwika ku na andu agituge ni marona uguo na ndamerire atirire ni ndikwaria siasa muno na ndikwaria maundu maingi muno gwenda kwaria hanini no naguo wira wakwa woneke uri munene thank you no wega muno makiria mwe ndenda na tuke iguru rigie uhetwo gituro gya kurugamirira mbeu njithi na no twere kumenya ukuma ni atia ukoretwo ni ikiuma fightere makorwo ringi magiteithika no twere ukorwo gituhutiria uhoro wigi kigomano kia miru ndagika ndina ndagika igiri na ni njoi no cigane tuihuthe wambere nyambe njuge kuria Nyeri ni undu uria ngoretwo ngirumirira na njira nene ni bara ino twino ya njohi na ngoretwo ngireceive information kuma kuria mashinani taru muthenya wa ira ndireria deputy president turari nake kuria Mathira handu etoko Macimoni ndandu ndiratumiro ka video ndiratumira munene umwe wa thirikari nake handu wa ikinya atumira aria marendia mundu uria ndoete ka video akihe uhoro aratuika victimized undu ucio ndirarumirira tondu kuu uri tugite njohi no mwana bangi no mwaka ciehere tondu undu uria munene kana ona kiuria ni ndiroga deputy president arekire gitaru-ini giki gitu gia gatagati ni gutuninira njohi ndawa cia kurefia na bangi na koguo ni ta mbeu njithi ndiramucokeria ngatho na nginya muthenya wa ira turari na Pastor Dorcas Rigathi na kene aranjirie murandi ungi waya makoretwo mari njohi na matigithio ni marabatara rehabilitation koguo riu ni aranjirie go sensitize county government tworere uhoro wa ku make sure that turaka rehabilitation centers nigetha aria maremereirwo unyui-ini wa njohi ici na utumacokie muturire wao wega na ni mubango mwega tukamucokeria ngatho na no urakiona maundu mara mangi ni hindi twathi guthondeka budget itu ya mbere ni ndirasisitiza muno uhoro wigie maundu megie sports no tukiari uhoro wa youth uririkane nginya tugikira mbeca thiini wa miako tuko tugikiriti nginya mawira kuri youth koguo ri muthia kwaria ugacoka ukarora maundu ina broad perspective tondu nginya maundu mangi nginya thigutari youth irio hau no maundu mara maingi ringi mara marorago muno ni uhoro wigi mithako na no turabagibanga no akiuga tuhuti uhoro wigi kuria Meru mundu gwitwo deputy president kwambiriria muthenya wa ira nirio kirumano kirambiriria na kikarikiriro Sunday maukoro makiaria na njira ya urikiru muno uhoro wigi kahwa nigetha tuhote gukorwo tugietha gacira na ndamuthikiriria tukiaria ni aranjine maundu mari arenda kurora ni ku make sure ati murimi ni arona kiria arutire wira na tweherie turia neme na ni uhoro turabatanya gukorwo giuka wega nigetha marikie kigomano kwandiko kindu gitagwo task force enegero mundu gwitwo president tondu ndikane president no wina authority ya karamu ya ku make sure ati maundu mara mothe tukorwo tukiandikithia ni ameka na tondu president no waraheire deputy president wira ucio na deputy president tondu andu akirima na ni aramenya hau niho hinya wao ri wi ngoro-ini piu twarikia kuhurana na uhoro wa njohi tucoke mugunda kahwa-ini anake mone mawira nginya kuria mafactory-ini mbeca ciuke macinani mundu ina gatuka gake kagikiru gia kurirwo nigetha to make sure ati economy ya Mount Kenya ni aricokia hali ria agirire na andu maheo gitio muhuko na maundu moke wega koguo ria ngwira andu aitu ni mathina mbere na kunyitira thirikari na metikire tuthina maundu maya marikuo na njire wa njiku wa kuria gicagi-ini gwitu andu akuria witemere Nyeri andu akuria muthua tondu gutire handu magiraga payslip gutire mundu ramatinia mbeca meterere thirikari kire mitaratara twethe mbeca mekire mbeca muhuko tutindike economy turi ithuothe thank you na ni ukugeithitio ni governor witu governor Mutai wa Kahiga twendete ni njui nironire tukiruguria ambulance kuria Nyeri maundu make ni aratubanga wega na njui ona kuo Nyeri ni guguka wega okay thank you no wega muno makiria ndukiria andu agituge matigo nayo nae riu na inyuĩ andu agituge ni ndiroka ku ithaa ringi ndoka hau thoko-ini agituge na ni nguthiuruka kuma ngiruguria maundu macio mothe tureka na mumenye twi hamwe na inyuĩ
na ndirathi project ĩngĩ ndathi kwambĩrĩria nĩ cia kũra mwena wa Njũmbĩ na Gĩkowe na kĩrĩa mahiga kũu guothe nĩ ngũthondeka nĩgetha balance gĩtuĩre ngima. Asante, God bless you. No wega mũno makĩria thinaga na tigona getigĩra tũrĩonana no tũrĩona mũthenya ũngĩ. Thank you mũno makĩria nĩgetha ngũtige moko-inĩ ma DJ na non-seas. Nĩ wega mũno makĩria, nĩ wega ngũririkania non-seas okana gũkũna 300 gwĩtũkĩra 570 31 na reka kiugo jaza 99 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300. Icio no gũtema twatema no kũhutia twahutia no tũkũgĩa na mahinda ma gũthiĩ na mbere na gũgĩcira. DJ Alto 4J nĩakwĩra nĩrĩtwa rĩrĩa iritũ mũno makĩria itarĩ ndaigua na nĩ nyarari, twĩna nyarari haha DJ na twĩna non-seas haha nake no akĩmenya rĩu haha hakĩrĩ ũndũ ũngĩ gatarĩ tũgĩthiĩ rwĩmbo-inĩ. DJ na non-seas akorwo akĩoerera mwaro ngatho cia mwanya. It's 4J, baby. Oh,